Muthe waira Maina Kariuki na Aruna ke manari wira orota mutugo gibarua-ini gia kwenja irima ria kioro na riria marakinyiti uriku wa fiti 65 kuringana na Ndirango wa Mugi na uria marari na Maina irima thiini makienja thingo cia irima riri iranjiriirie kurira mai no indi matinagia na ngunyiriri cia ugwati uria urarorete kumagumira nyanya haria turendaga tuhingire wira tuthie tugethe ranji hau niho irima riu rirareheire thina biu o nginya mai macio marakira rirabindika rirahura riratuikanga riu o nginya riragikinya gukorwo rihena ugwati thangwa ndagika nini thingo cia irima riri irakobobana Ndirango agitariria uria arahotire gwithara kuma ugwati-ini uyu no hindi ria riu ugwati uronekire riu mundu arambiriria gwetha usalama o mwena uria ikona o iria ungigereria niho ringi ungihonokera no bahati na ni ikona ria ndiraikarire ri mukwa uria uragucagiria mwena ucio ri urokanga na ihenya riu ni handu ha kunyitithia ndo ya tiri nigetha yambate ri nie niguo riu ni ndiranyitire mukwa guo mwenyewe na ndiroma naguo na ndirarega naguo mihango ya muingi ya kuhonokia Maina irahotomirio ni mbura nene iria irauraga mwena uyu umuthi makirokira mihango ino ya kuruta mwili. Vijana wa hapa Topoti walijaribu kufanya mbinu moja mbili ya kumuokoa mwili ule, lakini kadri tuwezavyo tuliona mvua ilitunyima kidogo na kufikia saa 11 shughuli hiyo ilisimama. Ona thegia ya ruhonge rwa kuhitana na mitino na ikuru gwitika mbu ya muingi uyu matiuma na uteithio munene mihango-ini ino muingi ugicungiririo guthie na mbere na kugucia mai na ndoro irima-ini riri makihuthira mikwa na ndo mai mau uguo turutite na moko tondu bombo iria twinayo ibatie kuhuthira thitima iraikara ikiuraga twera power itucokerie thitima ugatuika ni rugano ikiona wirutiri wao korirwo kihaceka makiria thutha wa kioro kiria kirigaine na irima riri kumomoka na gukunika makiria irima riria muingi uyu uguthikuragia ni ria fiti 65 na nie ngigereria thina ucio hakwa ni ndiregereria ni mai macio uguo makoretwo magithie makiriraga kuu mena-ini nimo maratumire tiri ucio ukoe muhuthu ni mutino ucungiriirie muingi uyu kungurikana kururungana makihoyo teithio makiria kuma kuri thirikari wa kuruta mwiri uyu irima-ini ni magituma ngari yes no na ndirona uria tuteithitie tondu ndiri na indo iria ciothe ibatie gukorwo ciho ndiri na ndo ingiruta tiri turarenga mitungi guku niguo tiri yume ndiri na winchi iri uguo ya kugucia kireni iria ya mbere tugakirigwo atiriri ino uguo no igitike ni ukire gututeithia kana no maguta tumegucinaga tu PR monekane ni mokire Gibotera Kameme TV kuma itura ria Tufuti gicigo mbunge kia Narok ya Rugongo ritwa ria kwenu wa ng'ombe wa Maina.